wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũtaara ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩo thamakaga, wĩo konvamaga irathi. Tubora kanua gaku Ngai wega. Mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote ambacho kina uhai, tumura kanua gaku Ngai wega. Kugosha na kunenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke. Haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni, turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Kasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni. Haya zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho, kugĩa na ubori wa mehia nĩtwahera mũrĩithi mwega, tũrekerewe ũiyũirwo nĩ tha. Nĩtwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩtwakena nĩ gũtũririkana, nĩtwakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Torĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma, kuharagania mifango yothe ya daimono. Tuokerera magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marogamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. In the mighty name of Jesus. Ciana ciitũ na ningĩ nĩtũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirisha cia matu-inĩ, twetia mbia cia kĩrathimo,
twetie fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo, hingũra ndirisha cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra thahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa kenda. Tukinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatinda na gĩkeno nĩ tondũ wa kũmenya niĩ nĩ niĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na ngamenya niĩ nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo na ngetwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũtungatĩtwo nĩ Ngai na nĩ watinda ũtungatĩte Ngai. Ngakwĩra wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ na ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, tũgĩthomaga ndagĩka irĩ ciothe mathaa marĩ mothe. Wĩ karibu sana wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Mwena wakwa twĩna Milka Kariuki na DJ na John Kuria, ithuothe twĩkuo studio, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai tondũ we nĩ ũiguaga tha, na Ngai tondũ we nĩ ũiguaga hinya, kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte. Warekia mũrũguo nĩ waiguire hinya kũmũtiganĩria. Jehova Ngai nĩ ũiguaga hinya kũrekia kĩrĩa ũmbĩte. Nĩ ũiguaga hinya gũtũrekia, na nĩkĩo wonire arĩ wega ũtũme mũrũguo nĩgetha ndũkae gũtũrekia tume moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ harĩ mũndũ ũrĩa wombire na moko maku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa wombire na moko maku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya nginyanĩre wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Ndũkanareke ngĩe na rita rĩa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkanareke ngĩe na ihinda rĩa kwĩona, no heaga kũnyiha na gũgũtũgĩria mũno na gũkwambararia mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, wĩhokeku waku reke wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai witũ, tha nĩ ciaku na ũtugi-inĩ waku. Ndakũhoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo nĩ maku, magũtĩithie na makũgocithie. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, no tũthererie kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ndingĩtoria ũtandoranĩirie, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ndingiuga ũndũ ũtekĩrĩte ũndũ kanua-inĩ gakwa, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra.
Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Othe nĩwe ũmathurĩire kĩgongona gĩkĩ na nĩ handpicking wekire nĩgetha ũthuri arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũmatugĩte naguo, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa wega ũrĩa tũiyũrĩrĩirie naguo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, nderirĩria gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, nderirĩria kwambarario nĩ Roho waku Mũtheru, na tondũ nĩ ũrĩ tha hinya waku reke wonekane. Tũkĩambĩrĩria Ngai, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha Mwathani nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Thĩno Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩ moko-inĩ maku, nĩwe wamĩũmbire ona indo iria irĩ kuo ũkiuga nĩ kũgĩe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, menyete we nĩwe thayũ na nĩwe ũhotani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Menyewe mweyoneri weyoneire Musa Misiri egakafoine maeire ekanaka rukenge ukirerera Musa rewe inyagetwega mutongoria yeruta Isiraeli Misiri Gai wewe mweyoneri Gai wewe Gai mweyoneri weyonagera mweyoneri weyoyagera mwirereri wereragera yegena igakinyamera Gai wewe Gai mweyoneri weyonagera mweyoneri weyoyagera mwirereri wereragera yegena igakinyamera Gai thetiwe wonire Esau mena Jakubu na tondu wewe mweyoneri ukirorera Jakubu ugikenio ni Jakubu ukimwenda na ngoro yaku ukimushenjeria ritwa Gai wewe mweyoneri Gai wewe Gai mweyoneri weyonagera mweyoneri weyoyagera mwirereri wereragera yegena igakinyamera Gai wewe Gai mweyoneri weyonagera mweyoneri weyoyagera mwirereri wereragera yegena igakinyamera Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Ngai witu. Ni ndatinda na thayu na ndatinda na gikeno kiori uri hinya. Bwana asifiwe sana. Na ndatinda itura ria Njiru, ndatinda Njiru umuthi. Ngai witu ni mwega. Igutitura niria ndaguthigana uria rihana na uria ritarie tondu wira uria wikuo ni muingi na aruti wira ni anyinyi na ni wega ni tondu wandu aria atatu tauma nao Ngai amurathime ona rucio no kagerera hau hata kesho nitapitia hapo uguo ungikorwo uri mwena wa Njiru ukahurira thimu unjurie haria ndiranyua ndubia. Bwana asifiwe sana. Tuhoire handu bara-ini na twetikie wira wa Ngai ni waruteka na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ndatinda kuu Njiru na ni njui Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku na ni mwega maundu-ini mothe. Ni tuthomete wega thiini wa ibuku ria Kũguũrĩrio 8 na ndirenda kuri summarize nigetha tuingire thiini wa Kũguũrĩrio 8 tuingire thiini wa Kũguũrĩrio 9 na Ngai witu ni mwihokeku. Ndiretikia ihinda ritari kuraihu twarikia mahoya ma Friday ni tugutangatha muthenya uria tukurunch kanitha witu wa Njiru ni tugwetha handu
na nĩtũkũmenya ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. So ũguo nĩ njũĩ nĩtũkũnyitanĩra hamwe nawe mahoya-inĩ. Tũtiendaga tũkĩambĩrĩria kĩgongona mũndũ akoima kũrĩa arĩ, ikara o kũu ũthomaga kũrĩa, reke Ngai atũme andũ akuo atĩ kanitha ciothe ihingwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo twarĩkia mahoya ma Friday nĩtũgũtangatha mũthenya ũrĩa tũgũkorwo Njiro na moving altar o Njiro town, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo arata akwa kũrĩa gwĩtwo Elizabeth na mũthuri wake, mũkĩmenya rĩu kanitha wĩ nja kwanyu. Tũtigũkoma rĩngĩ, ihinda rĩa gũkoma nĩ ithiru, na ihinda rĩa kũnyararwo ndũkanareke rĩthire, reke rĩtũre, tondũ na Jesũ atũrire anyararĩtwo na nĩguo erutanagĩria. Na rĩrĩa wanyararwo mũno nĩguo wĩra ũnenehaga mũno na nĩguo ũrutaga wĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ nĩtũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ, na nĩmũkũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũno mũno na mahoya, tondũ nĩ kũrĩ andũ meciragia kĩoneki kĩa Njiro ta gĩakuire, gĩtikuĩte. Na ti andũ metigĩrire gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha Njiro, nĩ niĩ ndarũgamirie. Ũguo nĩ wega kũhoya gakĩrĩra. Na ti andũ metigĩrire gũthiĩ gũcimba itira, gũtirĩ mũndũ wetigĩrĩte gũthiĩ gũcimba gĩtira. Ũguo ndũkegũthe gĩthũri, tondũ nĩ niĩ ndarũgamirie. No nĩ ndoigĩte na no niĩ ndarũgamirie na no niĩ ndaria rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩikia ciana hianyũ-inĩ ũtekũmenya ũrĩa ũhana, ona marĩ arui a mbara. Wĩ mũciari mũũgĩ nĩwetagĩrĩra hanini, ũkamba gũthomithia ciana mũrũĩre wa mbara. Ũguo gũtirĩ mũtungatĩri wetigĩrire gũthiĩ Njiro, gũtirĩ mũtungatĩri ndatũmire akĩrega, gũtirĩ mũtungatĩri wĩra akangararia. Ũguo nĩ niĩ ndoigire stop, nĩ ngũmwĩra o mũndũ ambe anyitĩrĩre harĩa arĩ, na ũguo nĩguo ndamerire. Ũguo rĩrĩa ndatũmĩte kũu Pastor Gĩtaũ, Pastor Gathu, nĩ ndamerire hold on, ambai mweterere o nginya rĩrĩa ihinda rĩrĩa ngũmwĩra. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranyandĩkĩire message aranjũria kaĩ Njiro yathire kũ, ĩrĩ o kuo na no honoku. Hallelujah. Na Njiro taũni ona ngĩthiĩ kũhanda kĩgongona ti hĩndĩ kĩambĩrĩirie tene. Nĩ ngũririkana hau ũguo kanitha-inĩ wa Catholic, ndikana nĩguo St. Teresa kana wĩtagwo St. something, he handũ haitagwo mĩthanga hau na marori ma Njiro na matereba maingĩ marori ma Njiro, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ, arĩa othe makuaga mĩthanga. Ti amwe ndanahoera rori ciao ciohetwo na ndanamũhe rũgano rũu, nĩ hau Njiro. Ũguo wĩra wambagĩrĩria tene, mbegũ ikoragwo ihandĩtwo tene, no ihinda rĩa kũmera nĩ Ngai ũmenyaga rĩrĩa ikũmera. Nĩ twanakorwo kũu na mũthuri ũgwĩtwo Wainaina na bamĩrĩ yao yothe, na nĩ ndakoragwo na mũthenya ũrĩa ndĩraset gũthiĩ kũhoya na matereba macio ma marori, na nĩndathiaga every Wednesday, ona itoĩ kana Ngai nĩ akahe kĩgongona Njiro. Na nĩ tene mũno, tondũ ona ya St. Monica nĩ thengio Peter Kĩmani, hau St. Monica kanitha-inĩ ũcio wa Catholic wĩ hau haitagwo mĩthanga-rĩ, hau twanahoya mũno na makanga matereba ma rori, angĩ magĩthiĩ Girigiri, angĩ magĩthiĩ Naikuru, angĩ me Mombasa thaa ici, angĩ mena maturera mao, na tuoima hau nĩ macokaga magoka njatha-inĩ tũkahoya, na Ngai akũrathime mũno Eric, tondũ wananyingĩrania na andũ. Nĩ njokete ngaingĩra kũu Kariobangi, kũu kwa nyama nĩ ihoete na waria mũno, ngacoka ngaingĩra kũu ũguo famĩlĩ-inĩ ciĩ hau. Ũguo
itura riu nĩ rĩega, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo geciria hihi mũndũ nĩ kũremwo aremirwo nĩ wĩra, gũtirĩ mũndũ ũremetwo nĩ wĩra, na gũtirĩ mũndũ ũhetwo wĩra akarega, na gũtirĩ o niĩ mũheani no niĩ mugia botige na mena ũira ũcio. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno andũ a Njirũ, na ndĩramwĩra ũguo nĩgetha mwĩharĩrie na matharaita manyu, tondũ nĩ njũĩ mũrĩ arũi na magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩ njũĩ mũrĩ arũi, mũrĩ aikia mĩguĩ, ikiai thĩna wanyu, no kĩrĩa ndũmĩtwo ngohore nĩ nguohora, ũrĩa ndũmĩtwo ngeke nĩ ngwĩka. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ndũmĩtwo ngoige nĩ nguga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo Ngai amũrathime andũ arĩa tuma nao itũra rĩa Njirũ, na rũciũ ũguo twarĩtie nĩ twarĩtie, na no ngakĩgerera hau briefly, na ndoiga nĩ ngwanĩrĩra nĩgetha njokanĩrĩrie andũ maigana ũna, nĩgetha ndĩkĩmwĩre meciria makwa na ndĩmũtarĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana Njirũ nĩ hakuhĩ na George Kĩarie na Teresa Musume, ndiũĩ kana nĩ hakuhĩ, no nĩ mũgakĩnjĩra rũciũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩenyu. Nĩ tũgũcoka twarĩkia ũhoro wa Njirũ, nĩ tũgũthiĩ harĩa Syokimau. Rĩu kũu nakuo tũrĩhunjagia twĩroreire ndege Ngai ũrogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra, na gũtirĩ na ihinda rĩa kwaga kumĩra, gũtirĩ na ihinda rĩa gũkumĩrĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Mũndũ ũrĩa kwenda kũruta wĩra arute, mũndũ ũrĩa ũtekwenda aikare, na mũndũ ũrĩa mwĩte nĩ arĩruo na wĩra, no mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩte nĩ kũrũa arũaga na wĩra. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Aruti wĩra nĩ wanyinyi, no magetha nĩ maingĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nĩ kwenda we Ngai agũteithagia kũnyitĩrĩra ngoro ĩno na mahoya ũkamĩnyitĩrĩra mũno. We Ngai agũteithagia gũtũnyitĩrĩra na mũtumia wakwa ũgatũnyitĩrĩra mũno. We Ngai agũteithagia gũtũsupport na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Thiĩ na mbere na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na wĩra ũcio ti wa tũhũ. Nĩ waigua Peter Kimani, wĩra ũcio ti wa tũhũ. Wĩra ũcio ũrutaga wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa gĩthirĩ, na nĩ gĩthirĩ mũtaciaranĩirwo, nĩ tondũ wa Wangarĩ, nĩ Wangarĩ mũtaciaranĩirwo. Ngai akũrathime. We ũgĩaga na ihinda rĩa kwaria ũrĩa ũkwenda kwariaria, na ndũkanoge. By the way, na ndũkarie na mĩhehu, aria wanĩrĩire. Ona arĩa marahoya manĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, wĩra nĩ tũkũruta. Ũguo Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke wega, na mũtikae gũkoma. Ihinda rĩa gũkoma nĩ ithiru, ihinda rĩa ũgũta nĩ ithiru, ihinda rĩa gũcinjia nĩ ithiru, nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Tukoretwo nawe thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, na tukoretwo tũgĩthoma wega na tũgathiĩ reference-inĩ, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩracaya nĩguo. Tarĩu mũthĩ njũririo kĩũria nĩ mũndũ anjĩra niĩ tũthomete nawe ibuku rĩa Danieli, tũgathoma ibuku rĩa Sefania, nĩ tũthomete ibuku rĩa Esther, na rĩu twĩkũguũrĩrio inyanya, na akagweta nginya kamũra-inĩ harĩa mũkinyĩte. No kĩũria kĩrĩa arakũria ũkarigwo na no tũthomete nake. Bwana asifiwe sana. No ũgakiuga tondũ nĩ kĩũria na gĩtiohanagĩrwo nĩguo njiguaga mũkiuga-rĩ, ũkaigua thĩna. No ũkona mũndũ ũcio thutha kũraihu mũno.
nitajiragia atiriri mundu akuritie kesa tigane kana maundu make ni maritu no Ngai witũ nĩ mũtugi. Kwa hivyo sio bali sana. Nikio ndiramwira uhoro wa kunyita kiugo giki na kurumia kiugo giki na gwitikira kiugo giki gitutongorie. Bwana asifiwe sana. Na gwitikira ugi wa Ngai ugutongorie. By the way, hekiuria uragio ukarigwo Ngai kada mataranyita githomo giki kana ni kurito hakirito hire kana KCPE kana KCSE getago KCK Milka ni KCSE na KCPE 8 na class 8 na form 4 kikala ni ko gikirito no nyende at least ono giaka kumenya maundu mothe ndirakwirire giaga na percentage ire yawe na no igutongoria na igutware kuraihu muno tondu kiria mundu igite ngoro nikio gikumutongoria igietikirwo agae muoyo na wona kiaregwo athinekanio kwa ngoma na kwa ngoma kihana kinyaririko kuu ni kuiga igasemamia. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo no tũkũbatara mũtũnyitĩrĩre mũno na mũnyitĩrĩre wĩra ũyũ mũno nĩgetha kĩrĩa Ngai witũ aigĩte nĩgĩkuohorwo kĩohorwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke thĩinĩ wa kũguũrĩria inyanya na nĩtũthomete no ngwenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũraika wa gatatũ nake akĩgambia. Nĩũramenya nĩ kũgambia kĩ? Hihi nĩũraririkana? Ndũkarore Biblia, nĩũraririkana nĩkĩ mũraika wa gatatũ agambia? Tambo tigana na Mwakenya tondũ nĩndĩrona kũrĩ andũ mekũraihu mũno na ũhoro ũyũ. No nĩ kũringana na ciũria iria ndĩrorio nginya rĩngĩ ũkarigwo Mwathani tũrĩ o hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũraika ũyũ agambia kĩ? Nĩkĩ agambia? Tondũ nĩ agambia rĩ, agambia kĩ? Haya, na kwĩgũrũ gũkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, njata imũrĩkaga kũ? Nĩ mwacokia wega, nĩ karumbeta, trumpet, karumbeta. John Kahige nĩ acokia, Grace Roman, Ellen Mushene, Peter Kimani nĩ acokia coro. Coro nĩguo karumbeta ndũkone ta hĩtĩtie, ndũkone ta hĩtĩtie. Karumbeta no kocoro. Bwana asifiwe sana. Ona military acokio coro. Nĩ mũhĩtũkĩte igana kwa igana, andũ a coro, andũ a karumbeta, ciothe nĩ ũndũ ũmwe. Njata imũrĩkagĩra kũ? Tareke tũtanathoma haha kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, twambe tũrũge hani tuthome verse 1 ya chapter 9. Mwathani arogocwo nĩgetha tũtwarane hamwe. Tareke tũrũge hani na tũtigũkĩria hau na tũkorwo biũ tũtigũkĩria hau. Aca tũgũthoma verse 1 na verse 2 nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũnjĩre njata imũrĩkagĩra kũ, tondũ nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa irima rĩrĩa tũiguaga rĩtarĩ gĩturi. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa irima rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, rĩkoragwo kũ irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi? Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana.
kia irima riria ritari gituri. Nitwanyitanira. Reke tuthome kamuraini kaigire no nitugucoka tucoke ha kamuraini ga 10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiuma thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa ona rĩera-inĩ ndahumburia tũire tũcokere. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiumaga thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa ona rĩera-inĩ gũgĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima-inĩ. Nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa irima rĩu rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ na rĩkoragwo kũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke thĩinĩ wa harĩa tũrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 kamũraini ga 10. Ũhoro ũyũ rĩ, Timotheo akĩaria rĩ, oigire wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũgĩe na kĩguni na ũkorwo arĩ ũteithio thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Mwandĩki ũyũ nake wekĩrirwo ũhoro ũyũ rĩ, awĩkĩrirwo nĩgetha tũthome maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa marĩ kuo na marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya, na nĩmo twerekeire marĩa rĩu megũkinya. Mwathani arogocwo. Na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, ndaroka kũhunjia thĩ, ndaroka kũhunjia, ndaroka gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Hĩndĩ ya gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte nĩ thiru. Hĩndĩ ya gũcaria arĩa mekũrĩa gĩthaka metemengaga na mahiga, tondũ kũu nĩ gũcaria biũ. Nginya gĩthaka-inĩ akerwo gũkũ gũtigeragĩra mũndũ, gũkũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũgera njĩra ĩno. Akoiga njũkĩte gũcaria. Hau nĩ ngwenda ũnyite mũno. Njũkĩte gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Na tondũ kĩrĩa kĩũrĩte gĩkũrĩa gĩthaka-inĩ rĩ, na nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, ona igua njĩra ĩyo ndegerekaga rĩ, athire agĩcaragia agĩkinya nginya harĩa mũndũ ũcio arĩ. Ũguo hĩndĩ ya gũcaria ĩgĩkinya na akĩona ngoro ĩyo na agĩtigĩrĩra nĩ acoka mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro ĩyo ĩgĩtigĩrĩrwo nĩ acoka mũciĩ, na ĩgĩtigĩrĩrwo nĩ athiĩ moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ gũcaria okĩte gũcaria mũrũ wa Ngai. Rĩu agĩũka rĩrĩ aroka rĩ, tondũ nĩ egũka rĩ, mũthamaki wa thamaki rĩ, na mũrona thĩ ĩno ta ĩtangĩiganĩra rũhĩ-inĩ rwake, na nĩguo maandĩko moigĩte rĩ, mũrona thĩ ĩno ta ĩtangĩiganĩra ũthiũ-inĩ wake mwene thayũ na mwene riri rĩ. Bwana asifiwe sana. Wa imagine kĩnyũmba kĩrĩa ũikaraga atĩ kĩrorĩra rũhĩ-inĩ, na to ĩyo tu, nĩ thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Mũkarigwo thĩ ĩrathira atĩa, ũru ũyũ gũka atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaroka gũcaria rĩu nĩho nyuma. Ndaroka kũmathia kwĩra athĩnjĩri Ngai ũrĩa mabatiĩ. Ndaroka kwarĩrĩria hekarũ nĩ amĩarĩrĩirie, na akiuga ĩno nĩ nyũmba ya Hawa, ongorwo mũtimia ũyũ mĩmenyei, yakĩtwo ĩ kĩgongona na nĩ ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Ciugo icio rĩ, nĩ aciaririe na akĩrĩkia. Ũyũ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaroka ahutio icũrĩ cia nguo yake nĩ atumia arĩa megũkorwo makiura kana arĩa megũkorwo makĩongithia. Ndaroka agiirwo nĩ anene a Jairũ atĩ mũrutani, mwathani mwega, ũka, kana gakwa nĩ gakua gaka irĩtu na ndirĩ kangĩ. Ndaroka nĩ kũruta wĩra ũcio. By the way, ona kanitha ndaroka kũũthambia, tondũ kanitha wa Jesũ Kristo ũrĩa ambĩrĩirie nĩ warutwo, na wambĩrĩria nĩ amathambirie nyarĩrĩ, akĩmarutĩra igongona iritũ mũno. Ũguo kanitha ndaroka gũthambio nyarĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aroka kũgĩra. Bwana asifiwe sana. Naroka gũtua cira, aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Na niĩ ngenaga mũno nĩ maandĩko, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Ona
korwo nĩ tũthomaga tũkanyita nawe nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arathimage ona inyia nyimbo tohe mũini wa rwĩmbo waigire ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki tondũ nĩyo ĩthĩ nĩ ya mahaki. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarahũka ũguo na ritho rĩmuone. Tũnua tũrĩa tũhakanaga magoti-inĩ na kũrĩa kũhakanagwo tana gũkũ macira-inĩ maya rĩu mekuo Kenya marathiĩ na mbere tondũ nĩ mahaki marutaga wĩra nĩgetha ithurano ithio rĩu kũringana na no ahakana mbeca nyingĩ. Acio mendete mahaki na acio mahakagwo makahingũria maitho membĩrĩra moige ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki rĩrĩa twaheanaga thĩ. Ũguo aroka jaji mũnene na ndaroka jaji mũhake. Amen. Ũcio ndarahakwo na aroka ikarĩire gĩtĩ kĩega gĩa thamaki na ngari yake ngari nyemu Scariot, ngari thaka tere yagĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Mwathani arogocwo aroke mũthamaki na ndaroka gũtua cira wa ithurano. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũreterera. Ndaroka gũtua cira wa ithurano, ndaroka gũtũma hunjia matũkane Azimio na UDA na Wajakoya na mũtungatĩri ya Ngai. Na Ngai nĩ ameheire kura nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ndaroka ũguo, aroka aikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki atue cira na kĩhoto na thuthuragia nginya ngoro thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa gatatũ nake akĩgambia atĩ nakuo igũrũ gũkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima cia maĩ. Nĩkwenda ũcokie meciria na thutha hani. Narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magĩtuĩka ũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Maĩ mekũgĩa n'ũrũrũ ta wa nduĩra, wanyua ũkambĩrĩria kũnũka ngothi ũgathira. Tondũ mũraika wa kũninana rĩu ti maĩ megũtuĩka thakame, matuĩkire thakame mũthĩgi-inĩ wa Musa. Ũyũ nĩ mũraika wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru ũhetwo wathani nĩ Jehova Jire na mũriũ thiĩ mwĩhie thĩ kũgerera maĩ. Ũngĩ akerwo thiĩ wĩhie thĩ kũgerera huho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thiĩ mwĩhie thĩ kũgerera tĩri mũkahanda irio na mũtiragetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga kana kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ njata ĩno yakanaga ta kĩmũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩmũrĩ nĩ kĩ? Isiraeli matongoragio nĩ imũrĩ kana icinga cia mwaki kana gĩtugĩ kĩa mwaki me thĩinĩ wa itu. Ĩnyuĩ menyaga Isiraeli na mathiĩte magũrũ kũndũ kũraihu matiaimbaga magũrũ tondũ makoragwo mahana ta maragerera. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega no tiguo maandĩko moigĩte. Makoragwo mahana ta maragerera kapeti-inĩ ya Ngai, na kapeti ya Ngai nĩ itu. Ũguo ũgĩthiĩ ona wĩ magũrũ matharitari haha ũgĩkanyanga magũrũ matheri kapeti-inĩ ĩno ĩ gũkũ studio no ũthiĩ handũ haraihu mũno tondũ ndĩrakũhihinya. Ũguo itu rĩarĩ ta kapeti, nĩ maragĩrwo itu magathiĩ kũndũ kũraihu mũno.
utheri wao wa hindi yo wari kimuri no riria Jesu Kristo muro wa Ngai aciarirwo maundu maya magicenjia kimuri gigikirwo hinya muthiri ugikirwo hinya. Bwana asifiwe sana. Na njata ici nacio ikiheo hinya warwakanaga nginya thĩ imũrĩ igicenjio tondu Jesu okokire gũtuĩka ũtheri na thamaki wake ndũngĩigananio na thamaki wa mũndũ thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga. Njata ĩno ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ona ithima cia maĩ. Riria maĩ ona manarũra na riria maĩ manathũka na riria maĩ managa gathima kau ke hau hanyu kĩanda gatiagaga maĩ na gatimenyekaga kũrĩa moimaga monekagwo magĩtherũka ũguo. Ona gwitũ kĩanda nĩ kwarĩ gathima na ndiũĩ kana nĩ gatũraga. Ndĩna mĩaka ta 30 iterigĩte mũgũnda witũ. To riria nderire Ngai nĩ ndacokia macembe thito ona ndithia kũrora ũrĩa kahũa ka nding'ũri kahana tondũ gatiakĩrĩ gakwa ona ndigĩkendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na gathima na kũu ũguo kwa guko ũcio ũngĩ gagaikũrũkĩra gwitũ ndiũĩ kana nĩ gagĩtũraga. Na ndigũtinda na ngĩthiĩ kũũria ũhoro wako tondũ ndikĩrĩ na wĩra wako thaa ici. No nĩ twathiaga gathima-inĩ kau ona ũkĩnyua maĩ macio ũgakoraga nĩ maĩ mahehu ona ge kamunju ũreka kamunju ũkanyua na maĩ ma gĩthima matiagũthũkagĩra. Gĩthima gĩkĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ona kĩo maĩ makĩo marũre tondũ mũraika nĩ aheirwo hinya na wathani wa kũrũria maĩ na gũthũkia maĩ. Amos akiuga na kĩanyu na irĩtu anyu makaringĩkagĩra njĩra nĩ nyota. Mwathani arogocwo. Maĩ marũre nginya maya gwatuĩka nĩ maĩ kũrũra ariũ na arĩ ithe witũ. Nginya maya me gĩkombe-inĩ gĩkĩ makarũra ta ũrĩa makwa Firaũni marũrire. Na nĩ twathomire ũhoro ũcio na ũnjĩre twathomete ha. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ũnjĩre twathomete thama cigana. Bwana asifiwe sana. Maĩ maya magakorwo matingĩkundĩka nĩ kũrũra. Nacio njata nĩ ngũmũrĩtie imũrĩkaga kũ. Ũtheri wa njata ũkoragwo wĩha. Irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na mũtina njokeria. Heci rĩngĩ mwĩtigagĩra gũcokia na nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ we wĩciragia irima rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ. Na tũkĩhoya tugaga atĩ we Ngai tũingata ndaimono ciothe twacikia irima rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩguo tũhoyaga. Kwanja hau hakinya hatarĩ gĩturi andũ matuaga mata gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na kuo kusimu nĩkũ? Nĩ mũĩ nĩ tũgũthogotha ũthamaki wa nduma tondũ thiri ciĩho cia ũthamaki wa igũrũ na ũgĩ twĩnaguo ũrĩa tũhetwo. Andũ aingĩ matianataũkwo irima rĩtarĩ gĩturi na andũ aingĩ matianamenya kusimu nĩkũ. Na kusimu ĩkũ? Kusimu rĩ by the way tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite ndũgecirie atĩ ĩ Rũraya na hau kĩanda atĩ kana wĩcirie ĩ Kenya na haha ũguo kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩ Kenya na haha ũguo Turukana kana na haha ũguo Gathanjĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twakinya hau nĩ tũkwaria no no ũkorwo ũgĩgĩcokia. Njata ĩyo yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ona ithima cia maĩ. Na njata ĩyo ĩkĩheo rĩĩtwa kũrũra tondũ yoka kũrũria maĩ. We kũrũra thiĩ kũrĩa mũhuro wa riũa na nĩ mũraika ũramĩatha. Thiĩ kũrĩa mĩhuro wa riũa ũgwĩre njũĩ na maria mothe gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 na ithima ciothe tondũ njũĩ ingĩthũka maria mathũke andũ mekũrĩra ithima-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona cio ithimo tigĩrĩre na waroria, ona cio ithimo tigĩrĩre na wathũkia maĩ makuo, nigetha andũ aya matikone gĩa kũnyua, tondũ rĩrĩ nĩguo ko kũrĩa ũrĩ hinya kũraruta wĩra. Maĩ maya nĩmo matũmĩte twĩtĩye, twanyotoka tũkariganĩrwo nĩ Ngai, twarĩa twahũna tũkariganĩrwo nĩ Ngai, nginya irio nĩ iroka gũthũkio. Bwana asifiwe sana. Ndio na mũrageria andũ a Ngai, kusimu nĩ kwa ngoma, nĩguo Waithĩra wa Njoroiga. Steven Muguti iga space, ndinanyita ũrĩa kwenda bottomless pit with no end. Josephine Wajoya, yes, nĩ rĩrĩkũ nĩ rĩrenda kũria, nĩ rĩrĩkũ ĩno bottomless pit with no end nĩ rĩrĩkũ? Nikĩrĩa nake niĩ hakwa no njuge nĩ ngoro Bishop, tondũ nĩkuo kũhithĩkaga maũru maingĩ. Correct me if I'm wrong. Nĩ mũrageria, mũkĩrĩ andũ athomu inyuothe na mũrĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũcoke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ tondũ tũgerie gũcaria irima rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũrĩona na onawe nĩ ũkũrĩona. Ngai witũ atũiguĩre wega. Narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magĩtuĩka ũrũrũ. Andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio, tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Githĩ ndĩrona nĩ maĩ marũrũ, na andũ manyua rĩ magakua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Andũ manyua magakua. Itanjĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tondũ tũkoragwo njiguaga gũgĩtuĩka atĩ anga twĩthike nda, ũkaigua tũgĩthoma nĩ geography kana nĩ history Milka, nĩ ũmenye tũrĩa Kari Francis tũrĩaga tene tene, twathomaga tũkerwo nĩ kũrĩ Jupiter, Mars, Earth, icio ingĩ ndiraririkana, ta ndirikaniai. No kaigua gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kwa mweri, nĩ kũrĩ andũ marathire kwa riũa atĩ anga maracura haha maracoka ihenya, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kwa njata, ona kwa mweri no mũthia no kũthiagwo, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ Mars, na gũgatuĩka atĩ kũu Mars rĩ, riboti iria ciũkaga rĩ, ndiũĩ kana nĩ kwa mweri kana nĩ Mars, ndiũĩ mũno mũno ũhoro wa science anini, ndiũĩ mũno. Ũgakĩigua ũkĩheo ũhoro wakuo, atĩ anga no gũikarwo nĩ andũ. Mercury, yes, 9 planets. Ta twĩrei. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũrageria kwĩna Pluto, Grace Roman nĩ oiga atĩ I know kusimu iko underground or under the earth. Na gũkũ thĩ under the earth rĩ, githĩ ti maĩ makoragwo kuo? Twenja maĩ marĩa mambohoro. Tigai gũtangĩka meciria. Neptune, icio ciothe, Mercury, Pluto, Venus, icio ciothe nĩ mũciũĩ, ciothe ikoragwo atĩ anga irĩ kenda. No twĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathire rĩa mbere kwa mweri athire mwaka ũrĩkũ? Icio Jupiter icio, na mũndũ wathire atĩ kwa mweri, mũndũ wathire Mars. Ndirĩ ndaigua tega kũndũ kũngĩ gũthiĩtwo, ndiũĩ, na he hĩndĩ ndabuataga maũndũ macio mũno. Reverend Lecho akĩnegenia, akĩnjĩra nĩ ndĩrabuata maũndũ ma kĩrĩa mũno ngĩamba gũtigana namo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte kwa mweri, na ndiũĩ marĩ bũrũri ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte Mars, ndiũĩ. Rĩu nũcio no ũgĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mathiĩte 1967. Rĩu gũkũ nĩkũ mathiĩte 1967. All planets comes from nothing space.
Jennifer Ikao Armstrong ta njĩra atirĩrĩ nĩ kwa mweri gwathiĩtwo kana nĩ Jupiter kana nĩ Mars kũringana nĩ tũthomaga maũndũ na nĩ USA magereti gũthiĩ Ngai witũ nĩ mwega 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Teresa Musume nĩ atwandĩkĩra wega Ngai amũrathime mũno Teresa Musume taborũgamia hau happy Teresa Musume Mercury Venus Earth Mars Jupiter Saturn Uranus Neptune Pluto nĩ mwarimu witũ wa science arĩ mũrua tũhũraga twaga gũciuga ciothe na agatũria atĩ kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ gũikara niĩ ndamwĩra gũkũ ndĩ tondũ rĩu na kũu itoĩ ndingĩhota kũmenya ũhoro waku John Kahiga twĩra 1969 Neil Armstrong nĩndanyita Ellen Mucene I think they lie a lot pengine hawajawahi fika ũguo nĩguo thamaki wa igũrũ ũtariĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩ thamaki wa igũrũ nĩ kĩndũ gĩa gũgũthekia Bwana asifiwe sana na Ngai akĩmũrathime tondũ nĩmwageria okay ngwenda twaria atĩrĩrĩ ta andũ a Ngai tondũ tũrĩ andũ ũgĩ we ndigakorwo nĩ ndaiguĩte ndĩ nyiki we nĩ bũrũri ũrĩkũ waiguĩte ũthiagwo mũno nĩ bũrũri ũrĩkũ waiguĩte ũthiagwo mũno Bwana asifiwe sana na ũmenye tũrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio na ndakwĩrire he handũ rĩgũkinya rĩũme rĩritũhe ona ciũria cingĩhe na gũtirĩ kĩũria gĩtarĩ na anja na tareke ngwĩre ciũria nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio iria ũragia rĩ ciĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma nabii na kĩrĩkanĩro gĩothe gĩkũrũ Mwathani arogocwo kĩrĩkanĩro kĩerũ ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ kĩhũthĩtie tondũ nakĩo kĩhingĩtwo gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo gĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ Mars walisema nĩ itonga cigaikaraga kuo atĩ nao andũ anao meitherũ ithuĩ tũtikonerwo handũ twĩna George Kiari atĩ walisema nĩ itonga cigaikaraga kuo naye Jennifer Ikao nĩguo moigire gũtirĩ ngari cia gũkinya kũu mathiaga na nyamũ ĩtagwo rocket na nyonaga ta ikagia atĩ na mwaki iruta mwaki mũingĩ na ndiũ ĩthiaga thikũ cigana ĩno thĩ ya Ngai andũ arĩa marĩ kuo Ngai witũ nĩ Ngai nĩ ogi na waigua maandĩko makiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na nĩtũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Isaia oige ũgĩ witũ nĩguo gatũnina tondũ nĩ Isaia wa rĩrĩa ũhoro ũcio mũno mena mũndũ ũgwĩtwo Danieli no Danieli nĩ kuuga oigĩte mahinda ma ithirĩro thĩinĩ wa Danieli 4 ũmenyi nĩ ũkongerereka ndoigĩte ũgĩ witũ nĩguo gatũnina Isaia nĩwe warĩtie ũguo no nĩ wega gũtaũra gatiugo ũrĩa kĩrĩ Danieli oigire naguo ũmenyi wongerereke mũno Bwana asifiwe sana wa mahinda rĩu maya tũrĩ nĩraigua USA na China people travel a lot nĩ magĩthiaga mũno ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ ũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ Kusimu kana irima rĩu rĩtarĩ gĩturi andũ acio USA na andũ acio China nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ ũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ Ikenero tondũ Ikenero rĩgũthiagwo nĩ mũndũ wakua Bwana asifiwe sana kwa ngoma rĩ nĩ mathiaga gũtuĩria ũrĩa kũhana nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga atĩ niĩ rĩu ndabanga thabarĩ na andũ aya ndĩmaroretie Kusimu kana ndĩmaroretie irima rĩu rĩtarĩ gĩturi koguo gũtihutĩkaga Bwana asifiwe sana nĩ ũrĩ waigua hihi ndigakorwo nĩ niĩ tondũ ndikĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe we wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ wahĩtũkire handũ ũgĩkora mũkawa-inĩ ũrĩa wanyuaga cai nĩguo thabarĩ ĩyo yabangagĩrwo rĩu no menya ũkĩigua wega ũkĩoya mũkwa wega Bwana asifiwe sana kwa mweri nĩ mũigua nĩ kũrabangwo gũthiyo mũkaigua Mars nĩ ĩrabanga gũthiĩ atĩ twĩrwo atĩ kweri rũu gaikaragwo nĩ itonga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ andũ acio rĩu makĩũhĩgĩrĩire atĩ kũu gwĩtagwo Kusimu nakuo nĩ tũrathire atĩ kana kũu irima rĩu rĩtarĩ gĩturi nĩ tũrathire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũtirĩ twaigua ona niĩ ndirĩ ndaigua na ndigũtinda ngĩka research ya maũndũ mamwe
rĩngĩ nĩ njĩkaga research na meciria makwa ya kiugo kĩa Ngai, ngona igũrũ rĩa hingũka, ngamenya ndirendwo ndigakĩrie meciria hau, tondũ nĩ harĩ andũ mathire gwaka nyũmba nĩgetha makinyĩre Ngai makĩhĩngĩcithanio mĩario. Ingĩona igũrũ rĩa hingũka na nyone mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, nĩmenyaga nĩ meciria marengwo, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũndũ ũcio ngĩaga gũtaũkĩka wega. Ona rĩrĩa Ngai witũ andeithĩtie kũrũgama kĩgongona-inĩ ingĩona igũrũ rĩa hingũka, nĩmenyaga kwĩna ũndũ Ngai arenda njĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ hingagwo naniĩ ngũragia ciũria rĩ, ngakinyia hau. Na taririkanai hĩndĩ Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũririkania maũndũ matatũ me maandĩko-inĩ. Ũndũ wa mbere, Jesu akĩra arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. Nĩ arutwo arera, tondũ maũndũ maya mũrona na maya tũreka na inyuĩ marathĩtwo nĩ anabii. Matiamonire, matiamekire, no nĩ tondũ andũ aya marĩ maitho ma Ngai rĩ, nĩ mamaririe. Mwathani arogocwo. Arutwo acio makĩhĩngĩka nĩ ũhoro wa Jesu kwaria ũhoro na ngerekano, makĩmũria mũrutani, ithuĩ kũrĩ ũndũ ũratũgĩtĩra hinya, o ta ũguo mugaga gĩthomo nĩ kĩaritũha ũmũthĩ nĩ kũritũ. Tũthire handũ hana waria na ngerekano. Kiugo kĩu gĩkĩritũha ningĩ icokerio-inĩ atĩ njaririe na ngerekano, nĩgetha marora makaga kuona, na maigua makaga gũtaũkwo, na nĩo mokĩte kũhunjĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩga. Itonga nĩ igũgĩtwarwo. Kau karũgano nĩ ngwenda ũnjethe Jennifer ũthomithie wega, tondũ nĩ ũroneka ta wĩna riboti njegega. No menye niĩ ũhoro ta ũcio heagwo ngĩthekaga ngoma mbaru, tondũ harĩ ũrĩa njũĩ na harĩ rĩrĩa Ngai anjarĩirie ũhoro wa ũthamaki wake, na nĩkĩo ndĩwaragĩrĩria na hinya ũguo. No nĩ ũkwendwo ũnjethe ũndarĩrie wega, njigue thome ngĩoyaga noti, ndĩ na kabuku gatũko kana mirika tuoe noti wega. Tondũ tũu tũkenagia mũno. Jesu akĩra arutwo ake, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, nĩ ũndũ wa gatatũ, na kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Makĩona ũcio tiwe ithe. We gĩtuonie ithe witũ na tũkũiganwo, tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa ũraria nĩ maritũ, nĩ matũritũhĩire. O hau agĩcoka akĩmoria, na hau rĩ, rĩu ũcio nĩ mũgendi wa kana, andũ moigaga niĩ ndĩ ũ. We, ng'ano iria aheirwo nĩ arutwo ciatũmire ahũthie gospel na message. Nĩ hũthagio, no thome kuma harĩa Jesu arĩirie kĩũria kĩu, tondũ ataũkirwo andũ matirĩ maramũmenya, matirĩ maramenya nĩ mũrũ wa Ngai. Ona kanitha wake nĩ ũmwe wataũkirwo, na ataũkwo akĩheo promotion igũrũ rĩa arĩa angĩ, na agĩtwo ihiga. Bwana asifiwe sana. Atĩ na kũu nja rĩ, andũ moigaga niĩ ndĩ ũ. We, na gũkũ nja ndeto iria tũiguĩte ciaku nĩ nditũ. Andũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ we ũrĩ ũmwe, niĩ kwanja hau nĩho hathekagia, atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa akuũ, umĩte kũrĩ arĩa akuũ, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ma andũ arĩa makuire. Atĩ you mean niĩ manjĩtaga mũndũ umĩte kũrĩ arĩa akuũ? Na angĩ moigaga nĩwe Elija, angĩ moigaga nĩwe Johana Mũbatithania, angĩ moigaga nĩwe Musa. Rũgano na gũkũ rĩ nĩ tofauti na ũrĩa ũrahe andũ ũhoro haha Genezarati na Mekadamia gatagatĩ na Makedonia. Bwana asifiwe sana. Akĩmahũgũkĩra tondũ nĩ wake na nĩ wa kanitha wake. Inyuĩ na inyuĩ rĩ mugaga niĩ ndĩ ũ.
inyuĩ na inyuĩ mugaga ndĩ makĩrorana we no na no menya ciũria icio menye no biũ andũ moragio gacokia kĩrĩa anja ya mbere ũrĩa acokirie no ũrĩa warathũkire akiuga we nĩwe Mesia gatũrũme ka Ngai gũkena na kũrathimwo nĩwe Petero nĩ tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũgũrĩirie maũndũ macio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tũrogĩa na Roho Mũtheru wa Ngai atũguũragĩrie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno na nĩrĩo rĩkoragwo rĩ ihoya rĩakwa atĩ tũharũrũkĩrie Roho Mũtheru atũguũrĩrie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno tondũ kwĩ mangĩ maritũ ũtangĩrutwo nĩ Roho wa Ngai ũikarĩte ũguo na Ngai ndũngĩtaũkwo na ndũngĩmenya ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ no Roho wa Ngai nĩ ahotaga kũingĩra nginya meciria-inĩ ma Ngai akaruta ũrĩa meciria ma Ngai mahana agatũrehera ũhoro Roho ũyũ Mũtheru waigwagĩtwo mũtheru nĩ mũtheru nĩ ahotaga kũingĩra nginya ngoro-inĩ ya Ngai akamenya kĩrĩa Ngai witũ athugundĩte akagerera harĩ mũriũ tũkareherwo na revelation na rĩu rĩ Ngai nĩ mũrakaru ũcio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na agĩrĩte kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya Ngai tondũ Ngai ti kwĩrerĩte araika nĩ mũrakaru ndiĩ kana nĩ tũranyita kana nĩ tũroranwo hihi Ngai nderaga araika ake nĩ mũrakaru araika no wĩra magakora makĩheo na matikamenya kana nĩ kũrakarwo kũrakarĩtwo no Roho Mũtheru wa Ngai na Jesu Kristo mũriũ nĩ maramenya Jehova Jireh nĩ mũrakaru no araika matiũĩ araika no matiũĩ maroka kũnina thĩ matiũĩ nĩ ithirĩro rĩa kinya no Roho wa Ngai nĩ aramenya Ngai witũ nĩ mũrakaru ngoro-inĩ thĩinĩ makagĩra gĩkũnjo kĩa marakara ma Ngai tũgathomerwo ũrĩa Ngai witũ arakarĩte kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai na tũkaguũrĩrio ũrĩa Roho wa Ngai atũguũrĩria tũkamenya atĩ Ngai nĩ arakarĩte Mwathani arotũiguĩrĩra tha ũguo Roho wa Ngai no akũguũrĩrie maũndũ mangĩ me thĩinĩ mũno ona matarĩ ibuku-inĩ ona mangĩ ndiendaga kwaria tondũ ndahota kwaria njũrio mandĩkĩtwo handigwo na nĩ twĩtĩkĩtie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mũno nikio igwa ngĩkũruta ngakwa na niĩ ũnjĩtĩkagĩrie nĩ thiaga an extra mile na tikuo ngongerera kana kũruta gwĩciria rĩu ta gĩthirĩ wa Ngai ngeciria ta mũndũ Bwana asifiwe sana angĩkorwo arutwo nĩ mahĩngĩkire nĩ kũigua kahinda kanini na mũticoka kũnyona makĩrigwo rĩu ningĩ arenda gũthiĩ kuma kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona na makĩambĩrĩria kũrũĩra itĩ ta iria irũagĩrwo makanitha-inĩ gĩtuonie no gũtuĩka prefect witũ tuonie no gũtuĩka mũnene ithuĩ tũtirĩ na thĩna ona wathiĩ onao nĩ ta mambĩtie kũnoga Bwana asifiwe sana tondũ mũndũ ũyũ aragĩta arake ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gamalieli aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi akiuga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩciarwo kũrĩa itũũra rĩa Nazarethi na Jesu ekũraihu akamuona na akaigua thauti ĩyo intaneti yake yarĩ igũrũ Bwana asifiwe sana area yake yarĩ igũrũ mũno akahĩtũkĩra hau Gamalieli ona rĩrĩa gũikaire thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi no ngũkũine akiuga wa nĩ Nazarethi no kuume kĩndũ kĩega hĩndĩ ĩyo marathiĩ mahĩtũkĩte ũguo marorete kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Zakayo Bwana asifiwe sana tondũ nĩ erirwo nĩ akuire nĩ Roho Mũtheru nĩ aguũririe ona nĩ rĩera rĩrĩ ũrĩa rĩhana Bwana asifiwe sana akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ ĩhio na mũndũ ũkomete rĩ no Lazaro nĩ kaĩ gũgĩtinda agĩgĩũkĩrio ngwĩciria marĩ ithweri ũkimwa mũcari erara ciutarara we mwenyewe akiona matinanyita ũrĩa iga tondũ Roho wa Ngai aguũragia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mangĩona matingĩtarĩrĩka nĩ mũndũ na rĩrĩa mũndũ ahoya Roho wa ũũgĩ
nĩ harĩ thogora ũkinyanagĩra roho wa ũgĩ wa Ngai ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ, roho wa ũmenyo ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ, roho wa ũtaũku ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ. Tarĩu andũ aingĩ nĩ mendagĩte mũno word of knowledge, kũrathimwo na kĩheo kĩu kĩa word of knowledge, na nĩ tũigĩte nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio. Nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩũke rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatarania ũkorwo wĩ mũndũ nginya ndwara ici ciaku nĩ ihonoku, itingĩũraga thuya. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ word of knowledge nĩ Ngai. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota wĩna mwĩrĩ na thakame gũkorwo na word of knowledge, kĩheo kĩu gĩtarekereirio kuma igũrũ na ndũrathimagĩrwo nĩ mũndũ, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ona ũngĩkaigua mũtungatĩri agĩkwĩra na ndĩmũcanũraga maũndũ mamwe, ndakũigĩrĩra moko ndakwerekeria word of knowledge, ũkahingũria maitho, tondũ ũcio nĩ ta Roho Mũtheru. Ũcio nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩ tũiyũragio naguo akaguũria maũndũ marĩa me thĩinĩ, no nĩ harĩ maũndũ ũtangĩathĩrĩrio nĩ mũndũ ũgĩe namo. Nĩ marutanagwo kũgerera kiugo-inĩ, makarutanwo kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, ũkeherwo kĩheo. Na nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũngĩciria ũhoro wa ibuku rĩa Mathayo, ũhoro wa matunda ma Roho mothe 9. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩcirie ũhoro wa itunda rĩa mbere, ũrĩũnũre, ũrĩrĩe rĩthire, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Tarĩu rĩ, ngwĩciria nĩ ũkũnyita, tareke ndĩhũthĩre niĩ, tondũ we nĩ ũkĩnjũĩ wega, na ti kĩthũri ndĩrakĩgũtha. Nĩ wona gĩthiri ũyũ ũrona haha wa nding'ũri, ũyũ gĩthiri wa Recho, nĩ wamuona ũguo hana. Ingĩthiĩ nyingĩre mwena-inĩ wa evangelism, nĩ ngũkorwo ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ta evangelist. Ndaingĩra thĩinĩ wa pastoring, nĩ ngũpastor as a pastor. Ndaingĩra thĩinĩ wa ma apostles, nĩtakaka ma apostle. Ndaingĩra thĩinĩ wa bishop, no menye bishop rĩ nĩ mũthuri wa kanitha. Do you know that? Bishop ndarĩ atĩ taitũ ĩrĩa andũ mekagĩrĩra, nĩ mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrori wa indo cia nyũmba ya Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakorwo nĩ ũrabiti itunda-inĩ o rĩothe, nĩgetha ũtwarwo gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ ũrabatara gũkorwo ũrĩte matunda macio mothe ma Roho 9. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrĩa itunda rĩa mbere, no nginya ũrĩrĩo nĩ nda. Na nĩyo ũiguaga andũ makiuga atĩ niĩ ndĩrarĩkirie kũhoya, ndathiĩ kũrĩa gatunda ndĩraharwo nĩ deliverance. Nĩ itunda rĩambĩrĩria gwetha handũ ha gũikara. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthiĩ kũrĩa itunda rĩa kerĩ, ũkĩheo kĩheo o gĩothe, no ũheo kĩheo gĩa kũhonania na njĩra ya mwĩrĩ ũcio waku. Ũgĩũkĩra rĩ, ũgakora guoko gwaku nĩ kũgonyokire, ũkerwo ta kũrũnge. Kwĩna andũ agonyoku moko, thiĩ ũrũnge moko ma andũ acio. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũkoima hau. Itunda rĩa ũgĩ rĩ, ũgeragio narĩo na njĩra ya ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩtara andũ arĩa ma-appointirwo nĩ Ngai na njĩra ya ũgĩ, we nawe na arĩa athamaki matoragio nĩ kĩgongona kĩu kĩa ũmaraya. Rĩu nĩ itunda rĩa ũgĩ rĩgeragio kufa kupona.
Bwana asifiwe sana. Ugiuma hau overcome level-inĩ ĩyo, amen, anga nĩ ndĩmũheire thiri mũno cia apostolic. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 13 karoiga atĩrĩrĩ, ga 12 karoiga atĩrĩrĩ, mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Mũraika wa kana nake nĩ agambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ rĩ, ũrarũa na ũmbi wa Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa wehokeirwo ũmbi wa Ngai nĩ agarũrũkire ũmbi wa Ngai akĩambia kũnyarira thĩ. Ũtheri akĩheo ũgĩtuĩka nĩ wa kũiyaga na kũnyarira indo ciene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Mũraika ũyũ rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ riũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wa gĩũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Amen. No tuthiĩte wega. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha nyitithanie maũndũ maya. Ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga, nderi ĩkiuga, ĩkĩambĩrĩria kwaria. Ta thikĩrĩria ũiguo ũrĩa yoigire atĩrĩ, na mũgambo mũnene, ĩiyaĩ, ĩiyaĩ, arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Atĩ nĩ mĩgambo ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ, na mĩgambo ĩno ũrathi wothe nĩ mũhingu, ariũ na arĩa ithe witũ. Nderi ĩno ĩkiuga nĩ mĩgambo ĩtatũ ĩtigarĩte. Nĩ mĩgambo ĩtatũ ĩtigarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana tiguo maandĩko moiga. Atĩ ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga atĩrĩ, na mũgambo mũnene, ĩkiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, ĩiyaĩ, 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 arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Rĩu rĩ, mbara yambĩrĩria thĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Zekaria nĩ oimĩrĩirwo nĩ mũraika. Nĩ oimĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai wetagwo Jibiraeli. Mũtumia ũgwĩtwo Mariamu nyina wa Jesũ, na nĩ mũriũ wariũkire, hau ũnyite mũno, Mariamu ndariũkire, ndũkae gũtũgia we, nĩ ithuĩ twĩthomagĩra maandĩko. Mũriũ nĩwe wariũkire, tondũ nĩguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Oimĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai wetagwo atĩa? Bwana asifiwe sana.
nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ araika angĩ aigana ũrĩ waigua marĩtwa mao? Ũĩ araika na marĩtwa araika igana? Amen. Na angĩ-rĩ, ũkaigua nĩ metania ciana ciao, nĩ metagwo na metanagio na araika acio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gabriel, tagweta ũngĩ, John Kahĩge nĩ atũhe Gabriel, ũcio nĩwe woimĩrĩire mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko moigaga akĩmũringithia kĩgunyĩ Jibilaeli. Jibilaeli-rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩnjo maiko tũmũthomaga ibuku rĩrĩkũ? Ndiraririkana. Nĩ ũkũndirikania. Na mũtikarehe rĩrĩ, araika arĩa makoragwo mandĩkĩtwo gategithimo-inĩ ka makanitha. Mikaeli, mũraika wa mbara. Rĩu ndingĩkwĩrire ndikumbũrĩire thiri. Ngwendaga ũhe ibuku rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikwendaga, no nĩ wega twakĩmenya ithuothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Araika acio nĩ tũmoĩ mũno, na nĩ tũĩ Jibilaeli, nĩ tũĩ mũraika Mikaeli, mũraika Gabrieli. Acio anga nĩo moĩkaine mũno. Na Jibilaeli ona no ũkũmuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, harĩa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria oimĩrĩirwo nĩ mũraika nĩgetha Johana aciarwo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrona nĩ mũracokia wega, ũguo nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Araika aya angĩ-rĩ, nĩ arĩkũ? Nĩguo Jude Kenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngwĩre, igũrũ kwa Ngai gũkũ twĩriragĩria gũgatũrania na Ngai. Araika nĩ aingĩ, nĩ tũkũmetha we, nĩ tũgwetha. Hena araika angĩ ndĩrenda ũgwete, na ndirona tũgwetete tondũ acio nĩo twĩ familia nao mũno, na tũtingĩthiĩ tũtagĩkinyĩte handũ heho. Na ũririkane ona Gideon oimĩrĩirwo nĩ mũraika. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ kũndũ andũ mahenagia atĩ mathĩnjĩre araika. Gũtirĩ mũraika ũthĩnjagĩrwo. Nĩ igongona ũngĩruta na ũhoro ũcio thire. Ũngĩkaigua kũndũ werwo atĩ ũthĩnjĩre mũraika, ũkamenya ũcio no ũgũrũki ta ũrĩa ũngĩ. No ndaimono ta iria ingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũgakora andũ nĩ mathiĩ na nĩ magũra mbũri atĩ nĩ mũraika marathĩnjĩra ta ũrĩa Gideon athĩnjire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio wa araika, tondũ tũgũkinya handũ twende kũmenya marĩa. Nderi ĩno ĩmwe-rĩ, ĩkĩaria mũgambo, ĩkĩhana nĩ mbu ĩroiga, kana ĩiya ti mbu. Arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte. Ũthikĩrĩrie mũno mĩgambo ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Ũhoro-rĩ nĩ wagarũrũka. Ona Revelation-rĩ nĩ yacenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũgũthoma kuma haha kenda-rĩ, gũthiĩ nginya na harĩa ũguo twendiwa nĩ maũndũ maritũ na maũndũ me thĩiniĩ mũno. Na nĩ maũndũ
mamwe mamarĩa wonete nogerete thĩinĩ wamo nĩ experience ya maũndũ mamwe ũhutĩtie we na guoko gwaku na nĩmo magwetetwo maroka kũnina thĩ na mũraika ũyũ nĩetereirwo wa mbere na wa kerĩ wa mũico akĩhuha karumbeta Jesu aikarĩre mbarathi agĩre kanitha Mwathani arogocwo harĩ ona ihinda rĩa kuga Jesu nĩ Mwathani wa mũico kũhuha karumbeta gaithirĩro to ti Jesu kahuha nake mũrũ wa Ngai akorwo nĩ aikarĩra mbarathi okorwo nĩ wagoka nayo tũmĩone rĩera-inĩ agĩũka kũgĩra kanitha Mwathani arogocwo na maũndũ maya tũtingĩrwo mũno tũtikore kanitha we wenda kũrora Bwana asifiwe sana no ũkũra ũiguĩte no menyete Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũririkane mũno ũyũ ti mũndũ wa igambu nĩ nderi nĩ ndũ Mwathani arogocwo tathikĩrĩria ngwĩre ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi na ti nderi ũrĩa my brother-inĩ brother ya Pastor Dan ngĩigua nderi nĩ nderi nyoni nĩyo ĩtagwo tai kana ĩtagwo tena gĩthweri ta njĩra indikae kũhĩtio ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene ĩiyaĩ arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ũhoro ĩraheana ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia araika aya megũcoka kũgambia rĩ Bwana asifiwe sana mekũgambia na mũgambĩri ũrĩkũ mena hinya ũrĩkũ ũkĩrĩte wa araika aya angĩ othe twathoma mena ũtiganu ũrĩkũ na araika aya angĩ twarĩtie ũhoro wao Mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ tũkũigua kuma kũguũrĩrio kenda ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩra na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwarĩria na ũrĩa wĩrwo kũgaywo tondũ haha rĩ nĩ harĩ na wĩrwo kũgaywo tũkiuga tũrĩkie kũguũrĩrio he wĩrwo kũgaywo nĩ kũrĩ mekwĩrwo mathiĩ mwena wa gathigathini nĩ kũrĩ mekwĩrwo mathiĩ mwena wa kaskazini anga ndũĩ anga kusini gwĩtagwo atĩa ici cia kĩrĩa north east north west south west south east icio mekwĩrwo mathiĩ gũthini gathigathini Bwana asifiwe sana na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũragaywo no mũraika wa mũico kũgambia coro nĩho gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũgũkinyĩra na mũgambo ũcio gũtirĩ mũndũ ũtakaũigua ritho gũtirĩ ritho rĩtakamuona agĩũka kũgĩra kanitha no ũndũ ũrĩa ũngenagĩra no ngũcokera rĩngĩ nĩ atĩ nginya ona andũ arĩa aganu nĩ makainamĩrĩra na moige ũyũ nĩwe Ngai marorete kwa ngoma gũtirĩ iru rĩtakoinwo nginya rĩa thamaki arĩa manakua na arĩa me muoyo arĩa manatĩĩa Jesu na arĩa matarĩ mamũtĩĩa ona matamũĩ gũtirĩ iru rĩtagaturio tũnua twa majaji na mawakiri nĩtuo nyonaga tarĩ tuo tũkoiga ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga mahaki marĩa tuoyaga igoti-inĩ ũyũ nĩ Mwathani na ndatunyanaga ũrĩa twatunyanaga mĩgũnda igoti-inĩ nĩoka mwene hinya nĩoka mwene riri Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha mũno Bwana asifiwe sana ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twarĩtie na tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 nĩ njũĩ nĩ ũmanyitĩte na nĩ njũĩ nĩ maũndũ mateithĩtie meciria maku na ngoro yaku nĩ ngwendaga tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 tũcoke tu nĩ twathomete no tũcoke tu kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha ndirihie ũhoro ũyũ na Joeli 2 kamũra-inĩ ka 30 o kamũra-inĩ kau tu tanĩtwĩrwo Joeli nĩ namba cigana
Nĩndateithirio haha nĩ mĩrĩndĩra ngona kĩrĩa na ndindahotanga ngona nĩ ngũrire ĩni thĩnĩkaga mũno rĩu ta tene. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Joeli 2 mũraini wa 30 nĩgetha tume ũhoro-inĩ ũcio tũingĩre thĩinĩ wa tagwatia kũgũrĩrio kenda. Taingĩra thĩinĩ wa Joeli 2 kamũraini ka 30 nĩ twathomire na twambĩrĩirie ha twambĩrĩirie mũraini wa 26 twambĩrĩirie mũraini wa 26 ni 1060. Ngai akũrathime Lucy Kabugi. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue ũrĩa Joeli aroiga tutirihe ibuku rĩa kũguũrĩria inyanya. Na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno, namo nĩ ma thakame na mwaki ona ma ndogo ĩkĩambata. Kamũraini ga 31 riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Ndiũĩ kana nĩ wanyita maũrirũ maya tũkwamba kũmona. Ũguo nĩ science tũronio, na nĩ ũĩ science imwe ciĩ moko-inĩ maku, science imwe ciĩ mũhuko-inĩ waku cia gũka kwa Mwathani. We nĩwe ũrahingithio rathi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya ũguo nĩ kuga atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũcoke Joeli 2 kamũraini ka 30 tũthome nĩgetha ũnyite. Na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno namo, ona thĩ ĩno namo nĩ ma thakame na ma mwaki ona ma ndogo ĩkĩambata. Ndogo ĩkĩambata. Ũririkane harĩ ũguo rĩ, he mũraika ũrutĩte igongona thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, wĩna gacuri gakuĩte ũbumba mũingaingĩ, nakerwo ekĩre ũbumba mũingaingĩ atĩ na nĩgetha ũbumba ũyũ rĩ autukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Nake mũraika ũyũ maandĩko ma Ngai moigaga agĩka ũguo, na rĩkia gwĩka ũguo ndogo ĩkiuma gacuri-inĩ kau yambatĩte ĩrorete igũrũ. Nake ona ndogo nĩyo imerorete igũrũ akĩhũgũkĩra kĩgongona-inĩ tondũ arũngiĩ kĩgongona-inĩ kĩa hekarũ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndĩrakũa maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ tũrahingio rathi, twĩnamo mĩhuko-inĩ itũ, twĩnamo mondo-inĩ citũ. Ũyũ we thĩinĩ wa hekarũ agĩkurumania gacuri karĩa, na nĩ kũndirikania nĩ kũguũrĩrio inyanya basi kĩ twathomire nĩgetha andũ aya matikorĩrwo. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa araika arĩa angĩ monire ũguo, o mũndũ akĩhuria kĩ coro wake. Mwathani arogocwo. Joeli nĩ kuona onire mũraika arũngiĩ. Ũguo nĩ maũndũ magĩrirwo nĩ Roho Mũtheru ngoro-inĩ ya Ngai magĩũka magĩkĩrwo kanua-inĩ ka Joeli, tondũ Joeli nĩ ibuku rĩkũrũ. Mwathani arogocwo. Roho Mũtheru wa Ngai akĩgĩra ũndũ wĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai, agĩũka agĩkĩra kanua-inĩ ka Joeli. Joeli akĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma. Nake aria rĩ ndaroiga atĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma. Aroiga riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma. Ena confidence tondũ ũrĩa mũreheire ũhoro ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa ũguũragia maũndũ me thĩinĩ mũno mohoro wa thamaki wa Ngai, no ũrĩa ũhunguraga ngoro ya Ngai no Roho Mũtheru hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Akamenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai, agoka agekĩra meciria-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Andũ manahenania nĩ matongoragio nĩ Roho Mũtheru, ngamaka mũno. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndatari ũrĩa twĩciragia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũyũ nĩ akinyagĩra meciria ma Ngai, ũyũ nĩ akinyagĩra ngoro ya Ngai.
akarehe tũnua-inĩ twa nabii ũrĩa Ngai areciria na ũrĩa Ngai athugundĩte gwĩka na ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Akiuga riũa nĩrĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Mbere ya gũka kwa Mwathani, Roho wa Ngai akĩgĩrĩra Joeli ũhoro, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai. Akĩgĩrĩra Joeli ũhoro, akĩwĩkĩra thĩinĩ wa Joeli, akiuga Jehova aroiga atĩrĩrĩ, itananina thĩ ĩno rĩ, nĩngamba kuonania maũndũ mahana tarĩ ciama, nĩngamba kuonania maũndũ mahana tarĩ morirũ, tondũ riũa kũhĩtũkana na mweri rĩ nĩ ũrirũ, andũ maikaraga ũguo meroreire. Kũndũ kũmwe kwaga gũtuka rĩ nĩ ũrirũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma ngwa rĩ na heni rĩ nĩ ũrirũ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ tũkwamba kuona nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Roho ũyũ akĩgĩrĩra Joeli ũhoro, akĩwĩkĩra thĩinĩ wake. Joeli akiuga riũa nĩrĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma, na nĩmũkeyonera ũguo na maitho manyu, ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩmũkwĩyonera. Ta thikĩrĩria, Roho ũyũ ningĩ agĩcoka ngoro-inĩ ya Ngai, agĩthiĩ na mbere na kũrehera Joeli ũhoro, akĩmwĩra naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Ũrathi ũyũ wothe no nginya ũhinge, no nginya tuone maũndũ mamwe, no nginya maũndũ mamwe mekĩke, na no nginya maĩ marũre. Gũtarĩ nyama cianoraga andũ, ariũ na arĩ ithe witũ, mboga cianoraga andũ, no maya tondũ mombanĩirio na thĩ matirĩ manina mũndũ. Rĩrĩa mũkwona mambĩrĩria kũraga mũndũ, mũndũ akoiga atĩ ndiranyua maĩ, ndiranyua tene twaĩragwo atĩ nĩ acũcũ atĩ nyuaga maĩ gũkoira, niĩ ndinyuaga maĩ. Wakunda maĩ maya ũkagwa. Maũndũ macio nĩ tũkũmeyonera na maitho maitũ. No ũhoro ũyũ wekĩrirwo thĩinĩ wa Joeli nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ twataũkwo hanini ũhoro wa Roho Mũtheru ũrĩa arutaga wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũcokere ha, that one. Riũa nĩrĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya, o ũrĩa mũnene wa kũmakania. Na mũthenya ũyũ mũnene wa kũmakania rĩ, nĩho haha twatigĩrwo araika atatũ. Na hĩndĩ ĩyo nderi cia rĩera-inĩ nĩ ciambĩrĩria kũngana na ciambia kũmenya ona kuo ti kwega. Nyoni cia rĩera-inĩ ciambia kũmenya ti kwega. Nderi cia rĩera-inĩ nĩ ciambĩrĩria kũmenya ti kwega, ona rĩera nĩ rĩcenjirie. Nyamũ cia gĩthaka nĩ ciambirie gũkua, nĩ ciambirie kũmenya ti kwega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nderi yarie ta mũndũ, yarahũke yarie. Harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Balamu na Balaki nĩ ndigiri yaririe, nĩ tondũ wa kwendwo Isiraeli rĩthiĩ rĩkehio nĩ mũthamaki. Haha rĩu nĩ nderi ĩkwaria, gũka kwa Mwathani nĩ nderi ĩkwaria. Yuge nĩ kũrĩ araika angĩ matigarĩte atatũ, na mũraika wa mũico wa gatatũ agambia coro Jesu akorwo nĩ aikarĩra mbarathi agĩũka kũgĩra kanitha mũthamaki wa thamaki. Ũcio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ na he handũ anga hakinyaga ngerirĩria ũhoro ũcio, ngona no nyende no hanĩke tari. Nĩ gũkena, niĩ nĩ gũkena ngenaga, to njetagĩrĩra mũthamaki njũĩ, njetagĩrĩra mũthamaki nyendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndikoragwo na thĩna, njetagĩrĩra mũthamaki njũĩ na mũthamaki nyendete. Ũguo na ngĩtarĩria ũrĩa gũka nĩ nyonaga nginya kapeti ũrĩa gakorwo ihana bara ya dhahabu. Bwana asifiwe sana. Kristo nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũthenya ũrĩa mũnene wa gwĩka atĩa, wa kũmakania, tondũ mũthamaki agakorwo gĩtĩ-inĩ agĩcaina ceki ya ũici, ũthamaki ũkinye. Mũhunjia agakorwo sadaka-inĩ agĩtara sadaka, ndagakorwo akĩoneka ũhoeri-inĩ wa andũ kana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Woi,
no nĩ harĩ mũtũmwo ũmwe wa Jesu woragirwo agĩthoma watho wa magongona tadirikania rĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ino ya andũ aingĩ ona hunjia ingĩ tũtigakorwo tũgĩthoma watho ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kaba ũcio niĩ nĩ nginya hau harĩ mũrutwo ũcio wa Jesu Kristo ngaigua ndakena. Ngai ũyũ marĩ ũyũ nĩ mũrathime atĩ akorirwo agĩthoma watho. Bwana asifiwe sana. Thigari ikĩmũnyita ikĩmũthinĩkania ikĩmũgera ngero agĩkua. Kũrĩ andũ megũkorwo mĩhang'o-inĩ yao, kũrĩ megũkorwo makiuna ngũ. John Kahĩge nĩ atũcokeria twĩra nĩ mathayũ. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Akorirwo agĩthoma. Tarĩu mwathani angĩũka tarĩu akoretwo gĩthoma kiugo gĩkĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa magegania atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ magakorwo itanda-inĩ cia waganu, kũrĩ magakorwo ũici-inĩ wa mĩgũnda, kũrĩ magakorwo ikeno-inĩ cia kũrĩa na kũnyua. Na ikeno ici rĩ, o thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ, icokeretwo ikĩringithanio na mũndũ ũgwĩtwo Samson. Nĩ ndakwĩrire nĩ tũgũthoma nginya ũhoro wa tirĩrĩ bũrũri, na ndakwĩrire kiugo kĩa Ngai tũgakĩgarũra na njĩra cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Na ngwĩciria rĩu nĩ wonete ũguo nĩ tũhotaga kũgarũra ũũ tũkagarũra ũũ, roho wa Ngai agatũteithia ti kũgarũra, tũgathomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai, tũgathomithio tũka-understand na njĩra cia mĩthemba yo. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson rĩrĩa akũrirwo maitho nĩ Afilisti, atwarirwo mbere ya Afilisti nĩgetha eke maũndũ ma gũthekania. Athamaki maikarĩte hau magĩtheka, matiramenya hinya wa Ngai nĩ ũcokereire mũrũ wa ithe witũ Samson. Nĩ Samson kana nĩ Musa ũrĩa wakũrirwo maitho? Nĩ Delila. Aya nĩ Musa. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ ikeno-inĩ, ũnene wa Ngai ũgĩthahio thĩinĩ wake, agĩkĩrwo nduma. Mũthenya wa itua nda ũkĩmũkinyĩrĩra agĩkaĩra Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No, nĩ Samson nĩ mweka wega nĩ kũndeithia. Nĩ nyendaga kũmenya kana mwĩtoro ndigakorwo no niĩ ndĩraria haha ndĩ nyiki na andũ nĩ magĩkomire. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ Samson nĩguo mwanjĩra. Na Ngai witũ atũteithie mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Etagwo Samson. Anene maikarĩte nyũmba a Filisti makĩona nĩ matoretie, nĩ manyararithia maguta ma Samson, nĩ manyararithia wĩra wa Ngai ũrĩa mũcini wa ngano ya Filisti rĩu nĩwe ũramĩthea agĩkaga maũndũ ma mathekania. Yũrĩa mũnyitithania wa mĩthige 300 mĩtong'oe akamĩcina akamĩikia ngano-inĩ ya Filisti. Yũrĩa mũtũnyariri harĩa gĩthĩa ngano njuĩrĩ no ĩramera. To Ngai witũ nĩ aheanaga ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Maikarĩte thĩ ũguo makĩrĩa na makĩnyua, meciririe no maũndũ ma mathekania. Bwana asifiwe sana. Tondũ na twĩhingĩrĩte wabici teno, Jesu angĩũka ndarabatara kũhingũrĩrwo mũrango, oka nĩ okire. No rĩrĩa arenda gũkũhonokia nĩwe ũrerwo mũhingũrĩre. Ndiĩ kana nĩ wanyita hau. Ihinda rĩake rĩa gũka kũgĩra kanitha ndarabatara mũhingũrĩre, no ihinda rĩrĩ nĩwe ũrabatara mũhingũrĩre. Ũmwĩre tonya, nĩ ndetĩkĩra ũtugi waku, nĩ ndetĩkĩra ũnene waku. Anene a Filisti maikarĩte kũrĩa itĩ-inĩ ũguo cia mũthiũrũrũko makĩnyũrũria maguta ma Ngai. Ona tiga ũguo, ithuĩ atuonete tũkĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Tũramũkũrire nginya maitho. Matiaririkanaga maitho timo marĩ na hinya. Ngai ekĩrĩte hinya wa Samson moko-inĩ kuma njuĩrĩ-inĩ yake. Matiramenya nĩ gũkirwo. Mũthuri ũgwĩtwo gĩkuũ nĩ okire, kana mũtumia ũgwĩtwo gĩkuũ, kana mwana ũgwĩtwo gĩkuũ nĩ akinya. Magĩciria no maũndũ ma mathekania, atĩ athakaga na twana tũnini, athakaga na tũhĩĩ tũnini.
kahä ka mwarä wa nyina kamwĩtaga anko, nyitithia mwena ũyũ mũriũ, na warĩkia kũnyitithia rĩ, ume na ũthiĩ kũraihu mũno na nyũmba ĩno. Na ciana cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ njathĩki, tondũ korwo nĩ twamũthi ihĩ nĩ kũng'athia cione ũrĩa anko arenda gwĩka. Nĩ kũng'athia cione anko arenda gwĩka atĩ anko ndarĩ maitho. Anko nĩ funny. Anko ndarĩ maitho. Anko nĩ anjĩrire nĩ mũnyitithie, nĩ gũikara hau, ihĩ cia rĩu nĩ gũikara hau, cietere cione ũrĩa anko egwĩka. Kĩngĩakuĩrĩire hau. Kĩu nĩkĩo gĩathire kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Magĩciria no maũndũ ma mathekania marekwo. Ona ũmũthĩ ũyũ thamaki wa Jesu Kristo ũgũka, andũ mone no maũndũ ma mathekania marekwo. Andũ mone no maũndũ ma gwĩkenia. Kũrĩ megũkorererwo mĩgithi. Kũrĩ megũkorerwo one-man guitar. Kũrĩ megũkorererwo kũrĩa mũndũ egũkorererwo. Makĩona no maũndũ ma mathekania mũrũ wa Ngai akinye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩu andũ mambĩrĩirie kũmaka hĩndĩ ya Samson mona gĩtugĩ kĩa mbere nĩ gĩatirũka. Makiuga hĩ, mũndũ ũyũ nake nĩ agĩtũthekirie rĩu, atũthekirie tuo mambaru, nginya tũrona nyũmba ta ĩrathiũrũrũka ũguo, tũrona nyũmba tarĩ kũgwa ĩragwa no ti kũgwa. Ĩno ndĩngĩgwa, ĩna mũthingi mũrũmu. Bwana asifiwe sana. Rĩu pira ici nĩ pira rĩu atĩ cia kũgũithio nĩ Samson. Kĩu kĩngĩ gĩgatirũka. Makoiga nĩ kũrĩ tũrĩirwo nĩ njohi ya mũthondekano kana nĩkĩ? We nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ kũhana. Ndaigua kwaga pakaka. Na rĩu ndũkĩũĩ nĩ njamba, ndũĩrĩa nĩ njamba Samson. To ende kũinainia nyũmba ĩno tũmake. Gũkirwo. Hawatakuwa wanajua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩtugĩ kĩa mbere gĩkĩgwa. Makiuga ĩhĩ we. Niĩ ndaigua njohi ta yarikĩra, ndaigua ta ndarĩ ũkũ. Gĩtĩ gĩakwa gĩakĩinama na kĩagwa. Magĩtua gũkĩra mwena ũyũ makagwa mwena ũyũ ũngĩ. Magĩtua gũkĩra mwena makagwa, mageciria no ũrĩu. Magĩtengema kũu magĩthira matiamenyire. Metagĩrĩra o maũndũ ma mathekania o ta marĩa wetereire. Bwana asifiwe sana. Na Filisti makĩninwo. Na nĩ tũkũhoya ihoya rĩa ũũgĩ na rĩa ũmenyo rĩa Roho Mũtheru. Ngai ndũgatũninanĩrie hamwe na thũ citũ. Samson wamũninanĩirie hamwe na thũ ciake tondũ nĩ ahoete na nĩguo endaga. Ndonire bata wa gũtũũra. Akiuga nĩ mekũmenya. Ngai wakwa nĩ Ngai njuĩrĩ nĩ meraga rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Haya, tũrĩ harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2:32. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Ũguo wambĩrĩria kuona signs ici ũrona, wakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ egũkũhonokia tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ egũkũhonokia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ gũtikaga arĩa makahonoka kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, ona Jerusalemu, o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Ona arĩa Jehova eĩtĩire. Ngai angĩkorwo nĩwe ũnjĩĩtĩire, kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende njage kũhonokio, no wehonokia tondũ wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende nyinamĩrĩre indo ciakĩo no ndigũcinamĩrĩra. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende nyinamĩrĩre thamaki no ndikũinamĩrĩra. Akorwo nĩwe ũnjĩĩtĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mĩtheko ta ĩno ya mitandao. Nĩ thengiũ Stephen Mũguti. Bwana asifiwe. Magakorwo ũguo na thimũ. TikTok. Bwana asifiwe. Wokirwo. Ũkona TikTok ya thima. Okay, nayo no internet na wifi. Ũgĩthiĩ gwetha wifi harĩ ĩrĩa atĩ ũhorio thimere ũyũ mũrũ wa Ngai. Agĩra kanitha. Ũgwĩka atĩa? Ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai akĩrĩ rĩrĩ. Na korwo nĩ wĩtĩirwo nĩ Jehova kũna, ndũkoranwo na Ngai. Bwana asifiwe sana.
Angĩ magakorwo tũnyamũ tũngĩ status-inĩ makĩrorera mbica ya Reverend Lecho na Bishop John Gĩthire. No ũyũ nĩ ũndũ wa kũmenda nĩ ũkahonoka na nĩ ũkona Ngai. Hĩndĩ ĩyo tuumĩte rũracio-inĩ. Haleluya. Ukorwo ũgĩtheka. Bwana asifiwe sana. Na Skype. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino. Marũri mothe nĩ moneku. Mĩgambo ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ya araika aya atatũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ũrathi nĩ mũhingu thĩ. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mĩgambo ya araika igana. No gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya kana ithaa. Ngai witũ nĩ Ngai. Ikara wĩharĩirie. Nikĩrona rĩu ithuothe twĩ mitandao-inĩ. Kũnyitwo nĩ baba witũ kĩa hinya. Kai ũthuri nĩ mwaganu. Mũtumia kũina enjaga. Kũu nĩguo andũ megũkorwo marĩ. Maũndũ ma mathekania me guoko-inĩ gwaku. Githĩ ndikwĩrire me guoko-inĩ gwaku. Ũrathi ũrahingĩra moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Mutumia kũhikio nĩ athuri erĩ. Kayo nake nĩ me guoko-inĩ gwaku. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witũ. Morathi marĩa mahingĩte niwe wĩnamo. Niwe ũkũmenya ũrĩa gũ-control. Kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gwaku na nĩ ũrathi kĩhingĩtie. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngũkumbũra ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ ũhete. Nawe ũkanyumbũra igũrũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, andĩka rĩtwa rĩako ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya tha na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya metĩkĩra gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe nĩ ũkamoimbũra igũrũ. Ndathĩrĩria hinya wa gũtorania igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, tũrania na andũ aya. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amaguũrĩrie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matwĩra o ta ũrĩa Jehova oigĩte, ona arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte, korwo ũrĩ ũmwe wa arĩa matigarĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Ndakwĩra ũrathi nĩwe wĩnaguo, ũnyitĩte ũguo na guoko gwaku no ndũrataũkwo. Ũrathi nĩwe ũrahingia wĩ mũhuko waku no ndũramenya. No na ithuĩ ndwakĩambĩrĩria gũtaũkwo na thimũ. Andũ a Ngai ũmũthĩ nĩ twathoma, nĩ mũkũhotha kana mũkuona atĩa? Namba cia thimũ ikĩrĩ o hau na paybill namba ĩno ndĩrekĩrwo ũndũ ĩronekana, nĩ mũkwenda mũmĩrore 41981 0721 237 982 0720 44 34 64 0722 470 544 kana paybill number kana account number ĩrĩa mũheagwo na Stephen Muguti ndarĩ amwandĩkĩra ona rĩmwe. No Josephine Wanjaya nĩ andĩkaga. Ũmũthĩ nĩ Stephen Muguti ũkwandĩka woro-inĩ na rũciũ kĩroko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera kũhingia ũrathi na mũhuko ũcio waku. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tutikionane rũciũ rũcinĩ
kuma thaa 11 nginya thaa 1 mahoya-inĩ ma rũcinĩ. God bless you. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe, tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue, ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
gũthimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũgatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.